ugire thaki na unaona nginya ni urehirwo ni gaka alright riu ri gwathire atia wathire twari na gokorogoro tonjiarĩirwo rũgũrũ riu tukihikania na mwanake ho wetagwo John Lokangai gatucokere ringi ati wahikitio na mwanake wetagwo John Lokangai wa rũgũrũ Lokangai John Lokangai John Lokangai John Lokangai ri muonaniire nake ku o rũgũrũ twananiire nake kũu ndaikara handũ hetagwo Seregoiti no rĩu nĩ hagarũri hagĩtwo Seregea hetagwo Seregea no kũu kĩrĩa ĩrĩ wauma ũrorete Gĩtarĩ ũgũcukĩra handũ hetagwo Soi ũingĩre thĩinĩ rĩu nĩ hau alright rĩu Seregea rĩu kũu nĩkuo wahikĩte nĩkuo mwaikaraga nĩkuo twaikaraga rĩu tũgĩcoka tũgĩũka gũkũ Nairobi twoka gũkũ Nairobi rĩ athire na gũkũ macamba-inĩ handũ hetagwo Matorobi Matorobi gĩkũ Kiambu County andũ a Matorobi nĩ ndamũgeithia na ngwĩciria itũra rĩu rĩrĩ oho riu agĩthiĩ Matorobi na mũgũthio nake twathire Matorobi hĩndĩ ĩyo wĩna ciana cigana tũgĩthiĩ ndarĩ na kamwe warĩ na kamwe rĩu ũgũcoka ũgĩe rĩu cigana mwĩ Matorobi rĩu ndĩ Matorobi rĩ ngĩciara kamwe kairĩtu gĩcoka rĩu ngiuma kũu ndarĩ na nda ya kairĩtu kangĩ getagwo Mĩrĩ Njũhĩ ũkiuma yani rĩu twahĩngĩcana rĩ twahĩtania rĩ ngĩcoka rĩu mũciĩ rĩ nĩguo ndathire ndĩ na nda ya Mĩrĩ nĩguo ndacokire rĩu ngĩona ndaikaranga ngĩcoka rĩu ngĩcoka okwama Lokangai rĩu ndacoka rĩ mĩtugo ĩrĩa arĩ nayo mĩtugo ĩrĩa ona yatũmire nyume kũu rĩ nĩ mĩtugo ya kĩrĩa eka ũguo anyita mbia rĩ agathiĩ Kiambu auma Kiambu okaga na mũrimũ nona rĩu ahe mũrimũ rĩ tarĩ ũguo ta homa gĩcũnũ gatego nona ĩno rĩu ya kuonana kĩmwĩrĩ rĩu ĩyo nĩyo yatũmire ndakare ngĩmũtiga rĩu ona ndacoka ngĩona ndarĩ atiga mĩtugo ĩyo ũkĩona kumĩrie rĩu ndauma rĩ ndathi ndera mami akĩnjĩra ndigane nake rĩu nĩguo ndahikire rĩu ndaikaranga ngĩhika rĩu nĩguo ndaciarire aya nĩ wahikire kũndũ kũngĩ na ũkĩona mũthuri wahikire etagwo atĩa arĩ Mũgĩkũyũ etagwo Kĩmani na Kĩmani arĩ sawa Kĩmani ndarĩ na maũndũ maingĩ aca alright Kĩmani rĩu ũkĩgĩa twana tũigana tũtano rĩu gũkũ rĩ Lokangai rĩ ũkũmũtiga na tũigana arĩ na atatũ harĩ Joyfrey Kĩmani na ũngĩ Mĩrĩ kĩrĩa ũrĩa Alice Ameri rĩu na Mĩrĩ Njũhĩ aya rĩ nĩ ta hĩndĩ rĩu ũyũ Joyfrey aciarĩtwo tarĩ ũguo Joyfrey aciarĩtwo 1979 na magoka rĩu mabuatanĩte ũguo tarĩki 12 ũkiuma rĩ aya maiganaga atĩa Joyfrey arĩ na mĩaka 7 na Alice arĩ na mĩaka 4 Mĩrĩ arĩ na mĩaka 2 na rĩu mwatiganire rĩ kwarĩ 86 haya rĩu rĩ njũria kĩũria rĩ nĩkĩ gĩgũtũma ũthiĩ ũtige ciana ngĩthi kĩrĩa hĩndĩ ya kũmakua nĩ kwaremire nĩkĩo gĩatũmire ndĩmatige ngĩona akĩrehe thĩna ngĩona ikare nao umagare hĩndĩ ya mbere rĩ yarĩ njegega tondũ ndathire nacio erĩ no hĩndĩ ĩno ya gũthiĩ naya rĩ ngĩona nĩ harehe thĩna ũkĩona na wahota gũte nginya muoyo waku tondũ arĩ mũndũ wa mbara no ona gĩtũmi kĩa ndĩmũtige
ona okorwo nĩ mũrimũ cia kũherĩ nĩ twathiaga thibitarĩ tũrĩ ithuerĩ rĩu nginya mandagĩtarĩ makanegena rĩu mwacoka mũciĩ nĩ mbara agakwĩra kwanja agakũigĩrĩra akwanja agakwĩra atĩ nĩwe rĩu akaruta mbara agakũgũithĩria wĩtagwo kũgũithĩrio ngũri rĩu nĩkĩo ndonire hatirĩ bata alright rĩu mũndũ gwĩtwo matorofi matorofi nĩ kĩcamba gĩtagwo ũguo kana itũra nĩ camba alright ndĩrenda kwaria na mũndũ ũgwĩtwo John Lokangai na nĩ arĩ na ciana ahikĩtie mũtumia wĩtagwo Naomi Wangui Joyfrey Kimani nĩ ciana ciao Alice Ameri na Mary Njohi mamu wanyu gũkũ na mamu wanyu kĩndũ kĩrĩa kire nĩ kũhĩngĩcana kwahĩngĩcanire o ũrĩa maũndũ makĩhĩngĩcanaga agĩciria honokia muoyo wake handũ ha gũikara hau acinjiĩte augagatuĩka rĩu ningĩ wa gũkoragwo ta rĩu wahũragwo maita maigana ta he mweri hĩndĩ toma thibitarĩ nĩguo arutaga mbara nene mũno nena mũcara anyita mũcara nĩguo athiaga Kĩambu awathira rĩu nĩguo acokaga na agoka na ũrũrũ mũingĩ mũno alright rĩu niĩ njugaga handũ ha mũndũ we nĩ akĩonjio rĩ njengarĩ reka mũndũ akiumagare tondũ rĩu mũtumia ũkorwo nĩ woragirwo nĩ ũngĩrĩ na twana ta tũtũ na nĩ mũngĩakĩonanie na Kimani bas na rĩu Kimani nĩ gũkua kuire hĩndĩ ya election akĩũragwo kana oi pole election gĩrĩkũ 207 oragĩirwo kũ na kũu Rũgũrũ handũ hetagwo ũrorete Rukuyani kĩforesti twageraga mwarĩ nake akĩũragwo we ũgĩtigwo niĩ ndaingĩrire harĩ njĩra igĩrĩ yagerire ĩno na ithuĩ twaingĩrire nĩ mwathikire mwĩrĩ aca twathire kũũcaria tũgĩkora nĩ ũrĩtwo nĩ gĩthũ but we are not sure kama alikufa okay we are not sure alright aya nake tukinyero hau na tungiona Kimani gire towe wonake agĩkorwo muoyo hata kwanza mimi nataka kuona baba alikuwa anaitwa Richard Kimani yeah because venye mimi ndo nilibaki home 207 I was in class 5 nikibaki home na venye kulichomwa nilikuwa nikakujua na majeshi after 3 days okay kwa hivyo sasa wewe uko hapa shauri ya nini ya dad Richard Kimani yeah Kimani agĩkorwo nĩ ũratũigua na wahikĩtie mũtumia wĩtagwo Naomi Wangui na mũtumia ũyũ nĩ arĩ na twana mwaciarire kamwe keha hagetagwo Lilian Wambui kau acio angĩ metagwo tagwĩtongi kuna Isaac Kibe kuna Grace Nyambura sasa nataka hivi uongeleshe kwanza rĩu nyambe nguhe njanjo rĩu ambe warĩrie baba wanyu oro rĩu tũgĩcoka gũka harĩ ciana okay alright nataka tu umaddress alafu umwambie uko hapa okay naitwa Lilian Wambui naongelesha baba penye yako Richard Kimani if you are alive please I need to see you daddy because uliniacha kitambo na mimi sijui kama ulikufa cause mimi nimepata shida 207 election karibu niuliwe cause nilika for 3 days ndo nitresiwe sikukuwa na familia yote I was alone at home it's only God who saved me for that 3 days and 3 nights alone so penye uko tu dad please Richard Kimani nataka tu kukuona that is my prayer yeah right Maito rĩu we nawe ũretha ciana na nĩkĩo njĩraga mũndũ na twana twake nĩwona nũgari rĩu kana kararĩrĩra baba wao naigua nake mũtumia ararĩrĩra kĩ twana hau mũndũ ecirie mũno ũrĩa gũthiaga nyina wa Wambui ndĩrenda rĩu wĩte ciana ciaku harĩa irĩ ndĩrenda gũkũhe 1 minute Joyfrey Kimani harĩa ũrĩ ndakũhoya na Alice Ameri Joyfrey Kimani Alice Ameri na Mary Njohi ndĩramũhoya harĩa mũrĩ mwĩyumĩrie na nĩ mamu wanyu Naomi Wangui ingĩmwona no njokie ngatho aya Naomi Wangui haha Joyfrey Kimani Alice Ameri na Mary Njohi
mamu wanyu egugwa Kameme kayo ka muingi mwaranirie nanie mwetigirwo kuria matorofi shamba itagwo matorofi Kiambu County na Ngai witu aromuteithia mwiyumirie ndenda mujaririe kuhitukira 20014 na no nyende mujaririe kuhitukira Nyari official fan page kana yano ngari bas tukorwo tugitwarana na uhoro ucio na mundu gwitwo Kimani gitiguo Richard Kimani haria uri no nyende wiyumirie mwariguo ni aragwetha ciana ciaku ni iragwetha akorwo wi muoyo please wiyumirie na Ngai ni gukurathima muno. Kaire Wambo. Yes. Wewe unajuanga ulikuanga na masisters wengine na nini na masisters wengine? Sijajua. Umejua siku gani? Like nimejua like one week ago. 1 week ago. Yeah. Sasa nataka tu wewe uaite, uambie uko hapa. Okay. Geoffrey Kimani, Ali Samer and Mary Njohe. Okay, mi ni sister yenyu, mama yenyu ni Naomi Wangoi. Neza kwa grateful sana nikiwaona na I know God ameweka alive. Please, kama mnasikizanga Janjo, please search your mom. All right. Yeah. Asante sana. Maito. Leure. Wira githu ndwagituhe. Ndamuhe. Ndugitutikira riu wira. Kumanagia na hau na nikwenda kwariria Wambui na we nyina wa Wambui. Any communication mundu wothe kuga ati anga etagwa ngangania mwire atwaririe ithui. Tondu koni meni hindi mokagira. Twi hamwe. Yes. God bless you so much. Na njuri tugacoka oro haha kwira Ngai ni wega. Asante sana. Asante. Thiti oro wega guku ni gwa Kameme kayo ka muingi ino ni tabarira ya Janjo na ndiroiga ati kuria ja nduthi nirona ni kurumio irarumio na twina nduthi inya muthenya wa umuthi ndirenda uingire theini wa thoko how low uingire theini wa thoko ugure nduthi yaku na ciringi kibao undu uria urekora ingira theini wa M-Pesa paybill number 777892 account name ikira bid yaku iria ugwiciria gutire mundu ungi ungiciria namba teyo ucoke wikire kibao akorwo we ni ukwenda kururumia ngari we ugwikira ciringi 40 reke nguririkanie awe ati wiki no egukorwo tugi celebrate kindu gitagwo Black Friday na gugukorwo na nduthi mugwanja thiku mugwanja koguo kindu girio gwika wewe na chance ya kwigurira nduthi tondu riu nduthi mugwanja githi ndona ne nyingi ona ndiramenyithio nginya kwanja ne inyanya na ngari riu kindu kwira ndirenda weigire tuigire riu nawe theini wa M-Pesa ona ni reke ngerie kari gani no riu no ngihurira thimu ndenda weigire theini wa M-Pesa paybill number 777892 account name ikira namba yaku hariha amount wikire gibao wacokerio message wiro ati your bid is currently unique waberia gukunyira ngita riu muhuko na wire Ngai ndikahutio ni mundu ungi. All right, thank you so much. Na ndirenda tu ogugutuma imwe kwa imwe theini wa gikabu gia Kameme tondu ndirenda tu unyandikire kiugo Janjo wandika Janjo ugutuma gwi 20745 andika kiugo Janjo utume gwi 20745 ka Jim fanya mambo cheza kama wewe uharurukie namba iyo ukwandika kiugo Janjo tu oguo tu riu haha you stand a chance ya kwihotanira shopping ya ciringi 20,000 urahutio 40,000 Kenya shillings kwandikwa uguo ndakwira Janjo utume gwi 20745 maundu maku moke makiri mega ndiranio ni njega ati riu ni nduthi turathie kuneana njega ni wewe no ria wikaga aya reke twambe turikie na mwanaki uyu niguo tuthie tuheane nduthi cia andu aria maingirire thoko na ndona muthenya wa umuthi ni inya na metonjo. All right, jenga riu wiki uria twikaga riu ni undu wa niki yes aya andu akuria kundu gugwitwo gikabu na futi ndaigua thitima cianyua ngaitire cia coka mukwenda atiriri wa masi murekondi ka video ta karia tondronire tari ko mucoke mugatume na guku na anyway andu acio macokerio thitima na he kaundu kamwe gwenda kuga horo wa andu a thitima ndona headline ndi kana ira kana ya muthenya wa muthi ati mena haho ati makambuni manene mambiririe kugera mwena wa solar
matiragera mwena wa cora ni tondu wa gukena ni tondu wa ringi tumatharau ringi thitima ikagwa gutire mundu rathondeka nie kaundu kau ni karamakia tondu yaya gugakorwo gugathie ta uria gwathire uhoro wa kambuni ile yale ya thimu cia waya riu tukoragwo na mundu yake tani matuone tukoragwo nginya na mundu yake nginya kihiki na thimu na andu acio maraithagwo moke macokie thimu na ciari ndare itiari nyingi buthi imwe ikaga guthondekwo ira serve a whole community. All right, aya ndrenda tu kuga kugeithia andu amwe ya kuri haria sagana amuchere haria junction ini ya the lodging building lodging building maundu magi itangenda kugweta rucini ni gwetagwo. All right, na he maundu magi magwetwa haginya njenga aba ora muteo digwisia ni ari akimeigua. Mr and Mrs Kingori pastors or oasis of love church, thank you. Ndira tucoke mwena uria tondu twena mwanake wiho na mwanake uyu tukwenda onake ateithike. Habari ya wewe? Nzuri sana. Wewe unaitwa nani? Naitwa Anthony Muchiti. Anthony Muchiti? Yes. Wewe ndio ulikuwa umeniandikia message? Yeah. All right, sasa tumekuwa tukiwasiliana na wewe. Muchiti? Ndio. Habari ya wewe? Nzuri sana. Sasa wewe unatafuta kitu gani hapa bwana? Wewe umetoka wapi kwanza? Mimi nimetoka Kamega. Kakamega. Sasa ningependa nikupatie yako nafasi ya kutuma kwa salamu. Kwa papa na mama. Yeah. Lakini papa yuko, mama ndio hayuko. Mama ndio hayuko. Sasa ndio tunatafuta mama. Yeah. All right, sasa mama anaitwa nani? Tuko na umesema unaitwa Mchiti. Yeah, Anthony Muchiti. Anthony Mchiti. Yeah. Mchiti kutoka Kakamega. Kutoka Kamega, yeah. Sasa nani alikwambia kuhusu hii program? Ni shangazi yangu. Anaitwa nani? Anaitwa Duncan. Shangazi? Yeah. Anaitwa Duncan. Yeah. Shangazi inamaanisha auntie. Yaani cousin. Oh, cousin yako. Yeah. Anaitwa Duncan. Duncan nani? Duncan Kigunzu. Kigunzu. Yeah. Hata ni ya kutoka Kakamega. Anatoka Vihiga, yeah. Vihiga, na pia yeye anajua kuhusu hii. Yeah, anajua, anaishi Murang'a. Anaishi Murang'a. Yeah. All right. Sasa Mchiti. Tunatafuta mama. Mama anaitwa nani? Anaitwa Elizabeth Wanja. Elizabeth Wanja. Elizabeth Wanja. Yes. Alikuwa ametoka wapi? Kwa ametoka Kiambu, Kiganjo. Kiganjo. Kiambu. Yes. Sasa Kiganjo, kuna Kiganjo mbili, kuna hii ya Gatundu, lakini ni sawa. Haya, sasa mama alikuacha wapi? Mama aliniacha na shosho. Ukule Kakamega? Kakamega. Alikuwa ameolewa na mtu anaitwa nani? Anaitwa Festus. Festus. Festus nani? Murega. Murega. Sasa walikosana ama ilikuwaje? Yes, nilikuwa mdogo. Sasa hata sisi hatujui. Lakini ya kwamba umuhimu ni ya kwamba waliachana. Waliachana. All right, na hakuna watu wanaweza achana wakiwa ati wako na urafiki. Lakini sasa hiyo sio yetu. Wewe unatafuta mama. Ambaye anaitwa Elizabeth Waja. Ndio. Kuma kule ya Kiganjo, Kiambu, Gatundu. Alikuacha ukiwa na umri wa miaka mingapi? Kwa miaka 3. Miaka 3. Alienda na mtoto mwingine ama alienda peke yake? Alienda na mtoto mwingine. Mtoto huyu anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Bibiana Imesa. Bibiana. Imesa. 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 Yeah. Bas, wacha sasa nikoroge. Sasa ya kwetu. Ndio. We urathuthikiriria mundu gwitwo Elizabeth Waja wa kuma kuria Kiganjo. Andu wa Kiganjo ni njui ni muranjigua kuria Kiganjo. Kiganjo Gatundu, Kiambu County. Agikorwo ni mu Elizabeth Waja wahikitio ni mundu witagwo Festus Murega. Na ni atigire kana getagwo Anthony Muchiti, na ni athire na kana kage getagwo Bibiana Imesa. Bibiana ni msichana ama? Ndio. Ni athire na kairitu getagwo Bibiana Imesa. Ni inyue turariria muthenya wa umuthi. Andu wa Kiganjo kuria muri no nyende twaranirie na inyue. Mujire mutumio witagwo Elizabeth Waja ri eku. Nyari na kana getagwo Bibiana Imesa kairitu okire nako no agetiga kamwe kuria Kakamega. Getagwo Anthony Mchiti, na riu ni mwanake munene na gwiciria tigani maski riu no tungiona ena nderu.
na no nyende kwaraniria nawe andu akiganjo ni njui ni muranjigua na muri athikiriria ajanjo inyuothe ni gwenda leu mujire mutumio ni uriku wetagwo Elizabeth Wanja ni okire na kana getagwo Bibiana Imesa na hikitwe ni mundu gwetagwo Festus Mbrega na mundu ni ari na kana getagwo getagwo Anthony Mchiti keguku. All right, na eguku na ndirenda kumuhe nafasi na itana muhe nafasi ndirenda tu ogukuririkania ithuĩ ni turacoka kuria kuheana ndu twa haha na ndirenda ujandikire kiugo tu janjo utume gwe 20745 katiguo wandike kiugo janjo utume gwe 20745 kiharurukio ni kajim narua kajim fanya mambo cheza kama wewe wandike kiugo janjo utume gwe 20745 na mundu ogwitwo irongo wako ogi riu ni ugutiga gucogotha aranjira ati riu gafuti kau ati gafuti kau kahana ni karathi gukuhiriria ka ndagitari ati riu njikagire turahana uguo. All right, thank you so much. Na uguo riu kiandiko wandika kiugo janjo utume gwe 20745 gicoka ndirenda guka riu kunengera andu angi atatu besha taslim besha ciringi 200 andika kiugo. No. Uraigira thiini wa M-Pesa paybill number 387846 387846 wandikeyo muroka muri andu atatu 387846 cheza kama wewe kiraigana na yaku hau uguo no riaririe agukorwo riu we 200 niwe ureka ati jenga riu ukorwo ukwenda utigagire mundu thimu riu agaeka ati ini unayo gikiheo ciringi 200 ugikorwo wi sawa muno ini hikani utigage thimu riu ugatigire ndirenda wandike namba eno 387846 iyo ni paybill number wikire ciringi igana account ni mwandika ritwa Kameme gicoka kuma kuheana nduthi ndiroka kwambura andu angi atatu. All right, turacoka mwena uyu Anthony. Yes. Mchiti. Ndio. Nataka nikupatie nafasi. Ndio. Na hebu nikuulize kwa nini ilifanya wewe utafute mama? Ama ni nini hiyo ilikusukuma? Ni roho tu na nasikia tu. Sijai muona sasa. Sijai muona. Ndio. Na unasikia roho yako tu inasumbuka. Na pia hapa kuna sister yako. Ndio. Sijai muona. Ndio. Kwa hivyo unatamani sana. Natamani sana niwaone. Sasa si uweze kuongea na mama yako na Bibiana. Kutazama ile kamera uambie uko hapa. Wewe uambie mimi ni Anthony Mchiti. Ndio. Haya, tazama ile kamera. Ujiintroduce, mimi ni Anthony Mchiti. Mtu wa Nyeri naweza sema Mchiti, lakini ni Mchiti. Anthony Mchiti. Uko hapa. Ndio. Na unawatafuta. Ndio. Na wataje kwa majina. Twende kazi. Kwa majina ni Anthony Mchiti. Niko hapa natafuta mamangu anaitwa Elizabeth Wanja na sister yangu anaitwa Bibiana Imesa. Naomba ambapo muko mkuje kwa hapa Kameme ili tukutane tujuane. Wewe uko na miaka mingapi? 18 sasa. Haya, nataka sasa utoe hiyo barakoa aweze kukuona. Alafu utairudisha. Haya, waambie sasa wewe ushakuwa mwanaume sasa. Mimi nishakuwa mwanaume. Nataka nikuone mama, nione sister yangu. Bibiana. Ndio. All right. Mwana kenene na hile newe osio na leu aragetha. Mimi najua kupitia uwezo wa Mungu tutaweza kuwapata. Mungu akubariki. Si unaamini Mungu? Ndio. Unaenda kanisa gani wewe? Ile inaitwa ATC. Full Gospel. Full Gospel. Unajuanga ile inaitwa ADC? Pana. Ile inakuanga asubuhi mnaraukia ile chakula kinywaji. Catholic. Hapana. Hapana, ile sasa wale wanaenda kama wanacharaza ngoma hivi. Yeye ni PAG. Tunaita PAG. All right, haya. Thank you. Kwa hivyo mimi ningependa kukwambia ukisikia mtu yeyote anakuambia sijui yeye ni nani, umwambie hapana, umuelekeze kwa sisi. Dio. Kwa maana sasa hiyo kazi sasa ni sisi tumechukua. Sawa? Ndio. Kwa maana kuna maconmen. Ndio. Jihadhari. Ndio. All right, thank you so much. Ndathiru kuheana kiruge gwitwo jengeshenge kana nduthi
iria andu magurire na ndirenda tu ogugutiga na ndeto eno ati we tha twetigitie ndagika 10 we niwe ugukorwo ukikuhurira thimu ukagira nduthi yaku muthenya wa Saturday. Ndirenda uingire thimu-ini yaku M-Pesa paybill number 77892 account name andika namba yaku iria the most unique na iria ya the muno ucokere wikire gibau akorwo kwenda kuingira nduthi-ini haria ha ngari ikira ciringi 40 na riu ndathi kunengera aria makoretwo makigura nduthi muthenya wa Saturday. Haya eni ucio ngithie alright na dige da banga maundu guku nigwa Kameme kayuka muingi tabarira ni tabarira ya njanjo na riu twathie kuheana nduthi ithuĩ na nduthi nĩ inya na nduthi imwe ĩngĩ no ngari no aciona no gwakira kia matawa haha riu na reflector na riu andu a nduthi mũrĩega mũrĩega rĩngĩ o mũndũ riu githĩ ndagũkĩonete ũrĩa gũkĩhana nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte rĩ no nyende amwe alright nduthi nĩ mũcionete biũ riu rĩ kawagĩkena atĩa rĩu we ndukigwe we tondu we wake no ndugikorwo wacagura iriku ni wenda kuhurire alright gari muri gaka ndahurire na riu waingirite thiini wa M-Pesa we witagwo kwanja Damariswa Njiko wekire atia ndaingirire kwa lipa na M-Pesa paybill 77892 wewe okay account number wekirio namba iriku 2492 riu warutire namba ĩyo nĩ Ngai tu wamirehire ugicoka ukimunda mbeca cigana kibao uragikana nda kwanyu niku nduberi nduthi ukite gwa kahunyo na riu we nĩ gũtwarithia nduthi nĩ mekunduta urenda gwika atia nayo kuruta wira nayo niyo nayo ngigitwarithia ona ni no ndwarithia ni nguthi kirathi riu wahotana wagura nduthi guku kwa haulu uraheo nginya classes cia gukorwo kana tiguo miri mundu araheo classes cia gutwarithia nduthi ugakorwo wichojo riu ungitwarithia nduthi ungiruta wira uriku nayo ungimenya wira wothe no thiaga irimo ugakua andu maigana ona ndimakue uthiaga kanitha uriku Deliverance Kiambu ndageithia mutungatiri wakwa Reverend Sarah kinyia riu hau tutuma ngeithi-ini riu kindu kuria ungiokaga nayo kanitha ugapaki haria ngari paka githĩ tiguo ni horo wa ma alright riu ri mundu ucio ngiranduthie ha ni mukire kamera ndionagio kiria area ngĩ nĩ yao wene katurikie na aria tuthie haha ni mwega my sister ndi mwega muno horo waku ni mwega iwe ni wetagwo Gitagwo Cecilia mukuhe wa mucai na riu mukuhe wetirwo mukuhe riu gukihana uguo na ukihuana uguo ngikwiha biu riu ri we nawe waikirire bidi iriku nie ndathire kwa lipa na M-Pesa paybill ikijitia business number ngikira 77892 haya bid ngikira 578 iyo warutire ku no gwiciriria ndeciriirie na munda kibao giaku ngimunda kibao giakwa na niwe uyu na ni niyo ndagira ndigu we umete ku witu ni Githiga kuria Githunguri ai kare Kiambu ni Kiambu na ndi muikari wa Thika riu ri nduthi ugwika atia nayo eno nduthi ni ngwiruta gutwarithia ona ningi thiaga nayo matiragũagũa ni uri ciana ni ndi ciana uyu niwe second born niko ga second born karaigua wega karehete ni kuri kwagia kindu gikuruma muci ucio kana no ringi mundu akirite boso itari hiu wega wakiruma ni ndi gakari ni uri gakari kama kaweka ibe ni agutaithitie riu njeteire kuria probox kugura probox ngai githe ti mwega ngai akurathime nawe uruta wira uriku ndi accountant kai wewe mbere arafu riu gwika atia na nduthi ino ri ni ngwiruta gutwarithia ona nie nguage to ni economical ni riu ri ugakua nginya twana twaku githie na tukanitha githe tiguo mwikirite makofia ni uri niguo people
Asa. Rĩu ũkwenda kwamba kũrelax ũguo kwamba kũrelax ũguo. Rĩu ndũkĩrĩ ma accountant marĩa mangĩ rĩu maingĩre thĩinĩ wa thoko. Ndĩrenda kwĩra andũ arĩa marerorera Kameme na ma accountant mothe atĩ thoko ĩno nĩ ya ma. Mũndũ aingĩre thĩinĩ wa thoko gũkũ nĩkuo tũregũrĩra nduthi na indo ingĩ ta probox na thogora ũrĩa mũnyinyi mũno ũrĩa ũrethurĩra na ũrabatara gĩbaũ tu. Ndĩrenda gũkũiguithia we ũratwĩrorera kũrĩa mũciĩ harĩa ũrĩ na ũrĩa ũratũthikĩrĩria kĩbaũ gĩaku kĩndũ kĩrĩa ũngĩka inoria rĩroima mbia cigana kwanyu ibe Kucia rĩroimia kĩbaũ tu ũngĩrĩa inoria na wĩkĩre gĩtheri na ũhoro ũcio thire. No rĩu ũngĩkĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 77892 account name ũcarie na mbere yaku the most unique na ya thĩ mũno no ũkorwo ũkĩgũra nduthi kana probox. Maũndũ nĩ mega gũkũ kwa how low. Ndenda gũcoka mwena ũyũ ũngĩ wĩ mwega aya mokire othe. We wĩtagwo ũũ? Niĩ njĩtagwo Christine Nyari wa Ngũgĩ. Cokia gaka ũguo. Kuma Mũthithi Kĩgumo County. Kĩgumo Mũrang'a County. Rĩu we nĩwe waingĩrire thoko? Niĩ ndaingĩrire thoko. Ngĩgũra nduthi ĩno na ciringi 20 na ndambindĩte ciringi 62. 62. Maũndũ magĩũka magĩra. Rĩu gaka nĩ gaku kana? Gaka nĩko kahinga nda. Na rĩu rĩ mwene wĩra ũyũ nũ? Mwene wĩra ũyũ ndanoka. Ndaima hakuhĩ no nĩ agĩtũmire mũriũ wake oke arũgamĩrĩre mamu wao. Ũyũ nĩwe kijana yakwa. Wa kerĩ ndĩ na mũirĩtu mũkũrũ. Atũwonjirie umĩte kũ? Nyumĩte Mũthithi. Mũthithi? Ũkĩrĩ andũ a Mũthithi maingĩre thoko? Andũ a Mũthithi maingĩre thoko tũthe nduthi. Tũgũre nduthi na nĩgetha tũhote kumagĩria marigũ maitũ na iria. No ũkumĩria marigũ na iria? Ĩno ndĩrenda kumagĩria marigũ nayo. We nĩwe gũtwara? Nĩ ngwĩruta. Kaba wĩrute? Kaba ndĩrutĩte. Ĩno nĩ niĩ ngũtwarithia. Nĩ akĩrĩ we? Nguage marigũ na iria. Harĩ ũkaiguaga atĩ nyamũ ĩroka hwaĩ-inĩ na nĩwe wagũrire? Aca nĩ niĩ ngũtwara ĩno. Ngũtwara ĩno na nĩgetha andũ a Mũthithi mamenye ona atumia nĩ marutaga wĩra. Mũthee ngũmwĩra nake arute wĩra na kĩo nĩgetha arutaga wĩra wa marĩ. Arutagĩra Garissa. Na nĩ njũĩ okona Garissa. Nĩ mathire nĩ kũhũta. No Gĩkũyũ nĩ kĩetheri. No nĩ wamwĩra rĩu we wĩna nduthi? Nĩ ndĩramwĩra ndĩna nduthi Garissa etagwo David Ngũgĩ wa Mbũgua. We David ũingĩre thĩinĩ wa how low thaa ici na ndĩrenda rĩu inyuothe thaa ici tũingĩre how low thaa ici nyambe ngorwo ndarĩkĩrĩria. Haya rĩu ndĩrenda mũthiĩ rĩu mũikare harĩa thĩ. Mũthee mwega? Ndĩ mwega mũno. We ndĩrona ta wokĩte nduthi ĩngĩ rĩngĩ kana nĩ kũhanana? Nĩ kũhanana. We wĩtagwo ũũ? Mama rĩtwa njĩtagwo Isaac Mwangi. Kuma kũ? Kuma kũrĩa Kenyatta Road. No njiarĩirwo Mũrang'a. Rĩu wĩna nduthi? Rĩu ndĩna nduthi. Wamĩgũrire mbia cigana? Nduthi ĩno niĩ ndamĩgũrire kĩbaũ. Kĩbaũ? Yani thogora ũrĩa wagwetire nĩ mbia cigana? 3,500 maitĩti. Maũndũ makĩagĩra? Maũndũ magĩra. Ũkũruta wĩra ũrĩkũ na ĩno? Ĩno ndĩreciria kũruta biacara nayo tondũ ndĩ mũbiacara. Wĩ mũbiacara. Nĩwe gũtwarithia? Ndiũĩ gũtwara. Gũtirĩ mũndũ ũciaragwo ũyũ ndũrĩte guo? Ata no kwĩruta? Tondũ nĩ njũĩ ici ingĩ ndigũkĩruta ĩno. Ũĩ nginya ngari? Ngari nĩ njũĩ. Nĩ kaũndũ kahũthũ. We mũndũ wa Mũthithi ndũtige kwaria na thimũ we. Haya we ndĩrenda gũkũmenyithia we ũratwĩrorera thĩinĩ wa Kameme FM, Kameme TV, watũthikĩria Kameme FM atĩ thĩinĩ wa how low thaa ici ndĩrenda tũingĩre thaa ici twĩ hamwe. Oya thimũ yaku ingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 77892 account name kana account number ĩkĩra bid yaku ĩrĩa the most unique. Githĩ mũtiandĩkĩirwo atĩ your bid is currently the most unique? Ĩgĩikara ũguo yandĩkwo ũguo menya thigana ya ruga. Na ngũririkanie atĩ no gĩbaũ gĩaku ũrekĩra no angĩkorwo nĩ ũkwenda kũingĩra thĩinĩ wa probox ũrekĩra ciringi 40 ingĩra oro rĩu bid now tondũ in the next 30 minutes nĩwe ndĩrahũrĩra thimũ kana tiguo. Na tũcoke kũrĩa thĩinĩ wa studio na tũthiĩ breaki thĩinĩ wa TV no ndĩrenda thaa ici bid ingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 77892 account name andĩka bid yaku coke rũmanĩrĩri na gĩbaũ nĩwe ndĩrahũrĩra thimũ thutha wa ndagĩka 30 karĩgani ithuĩ nĩ twacoka kũmamunda rĩu nĩ grand finale.
mĩtambo-inĩ ya How Low kũrĩa tũkoretwo tũkĩmwenderia nduthi na ciringi kĩbaũ peke yake, nduthi mũhĩrĩga wa TVS. Ona expert wa nduthi nĩ akinya. Kwana atĩa brother? Tire na ũru. Kwa marĩtwa njĩtagwo Tom George Mburu, niĩ ndĩ sales executive wa kambuni ya TVS. Na ndiku expectaga ũkinye na ihenya ũguo? Nĩ ndĩ gatuthi ga TVS kũra jamu nĩ no gũpenya penya. Ũtiganu wa nduthi ya TVS na nduthi iria ingĩ. Twambia ũhoro-inĩ wa fuel consumption. Kĩnyiria. Nĩ kũnungĩra kanungagira. Gũcama. No nduthi yo yenyewe Kenya ng'ima. Ũngĩhũthĩra kĩ? Charging port. Charger. Any 24/7 ina fuel gauge. Ta ngari. Indicator. Ciake ni very flexible. Ati ona ũngĩhetũka kĩhuti-inĩ. Na ndũgakĩriganĩrwo. As big as you are. Ndĩna gĩtĩ kĩ haha onawe no wĩiganĩre. Amwe ona mĩrigo. No ũkorwo wĩ very comfortable. Nĩ karĩ warranty. Ũheagwo warranty ya mwaka mũgima on the engine part. Wow. Kana 30,000 kilometers. Wakeiguĩra kahĩko gĩtaithe. Kĩũria nĩ gĩkĩ, how low can you go? Unaweza enda chini mpaka wapi? Bid now.